Gloria shine. Yes. Wakiuga weekend yaku irahanaga ũguo. Tũhe cai. Niĩ nani rĩ. Niĩ weekend yakwa rĩu ndamenya harĩ ũkũrĩa rĩrĩ. Ngoro yakwa ĩraiganĩra. Thank you. Ngoro yakwa rĩu ĩraiganĩra. Nĩ nyendaga kũmenya nĩ ngwendete. Yeah, thank you. I love you too. Hena gĩtĩ ndĩragũrire. Gĩkĩ rĩu nĩ gĩa gwethaga cai. Yes. Haya. Kĩrakoma ũũ. Ndĩrathi ndĩrarekia gĩtĩ. Nigetha nyone ũrĩa kĩ Ũikaire. bũrũri ũrega riũra. Ũmboekete. Na ndĩragũra ndarumeni. Ndekĩra ndarumeni rĩ ndĩrona cudi. Mũrataguo ũmwĩtaga mũkarabati. Mũkarabati. Ndĩrazumu ndĩmuone wega. Kumbe nĩ ta maretĩkĩra kũhotwo. Haya. Haya. Kũringana na bũrũri wa ikaire rĩ nĩ metĩkĩrĩte kũhotwo. Arauga atĩrĩrĩ ona twatuĩka one term rĩ atakĩra ithuĩ wa mbere. Aza leo. Aza baba leo. Ma arauga atĩrĩrĩ atĩrĩ twatuĩka one term. Ndandi agĩthira 10. By the way Ũcio ũngĩ 10. ona ũmbakwa athiĩte 10. Mũtigaire ũcio ũngĩ 26. Na baba agĩthĩte kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Mbere akamatira i ona kura cia kũihũra nĩ tũkaihũrĩrĩria. Haya. Nĩ tũkamenya kũrĩa tũkũruta tũihũrĩrĩrie kura. Ndamenya we baraka ndigane na niĩ ndikwenda maũndũ kũrĩa mũkaruta niĩ ndiũĩ. Nĩ yakwa nĩ ĩkoragwo kwa baba. Nĩ ya mwena ũrĩa. Nĩyo ndahete. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩtwo nĩ mũthuri wa kũrĩa Isaweg. Ũrĩa nĩ mapengo. Ndagũkaria mahĩndĩ. Nĩ akũrire. Gũcũna. Ona aragĩtwara kũ. Andũ aigua nĩ araheana nginya ĩka 5 ciakũ. Ndarĩ magego. Tũgũgĩtindĩkana. Na inyuĩ mũgĩgĩcagũra hatikĩrĩ mbara. Inyuĩ. Rĩu nĩ njikarĩte o hau rĩ. Njoki warĩire. Akĩrumba witũ mokĩrĩte thaa kenda. Menda nginya gũtũhũra gũkũ. Na ndoni. Rĩu nĩ njikarĩte ndauga reke thamie bainokura gĩkĩ gĩakwa. Gũthamia ũguo rĩ gĩkĩhĩtũkĩra ndirica-inĩ cia andũ rĩ ndĩrazumu mũrataguo mama wanyu. Ngai. Mutha witũ mutha witũ rĩ mũnene harĩa mbere akĩaria ĩrarĩa anga summit itoĩ-inĩ yake. Mutha rĩ nake aranyitwo nĩ kamera TikTok. Na to TikTok nginya nĩ arazumu kĩrĩa arona no ndona atarĩ ũrĩa arerorera. Ndarora wega rĩ ndona nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Ikuru ndona gagucia ngona gĩthirarĩ kĩrĩa yekĩrĩte. Rĩu andũ magakomenta makauga anga Mutha onake nĩamboekire. Wacheni Musa aitwe Musa. Nani? Aya Mutha aracikũra hau niĩ ndona Mutha onake rĩ ona ndĩramboeka. Ũrĩa mboekete. Ndĩrathongia kĩbainokura gũthongia kĩbainokura gĩakwa rĩ ndĩrona mũnene wa bũrũri Emĩrũ na ndĩrazumire wega ndĩrakorerera arabio akiuga nĩ Mũmĩrũ. Ndacokagia kĩbainokura ho rĩngĩ ndĩraiga kĩbainokura thĩ ndĩraiga gĩkamera gĩakwa thĩ kĩbainokura nyone wega. Ũgatuĩka Mũmĩrũ rĩ ithe ndĩrarĩ mũcangarire mũthenya ũngĩ. Kumbe nake rĩ wa Mũnyoro ndakomaga aramenya nĩ hĩndĩ ya kũmũcokeria ihenya ihenya. Rĩu kĩthi gũthongia ũyũ wa Mũnyoro
arambia kwere kaide mwire ya Kenya ocio murona hau Hi bro. Onda arambia komera hi bros hi sis I love you hi bros hi sis doi ko bro kisi aera gode andu ake we divi arona he no kinya soke muguo tukosogio no tuko arauga simu naona simu namuona hapo anadanganya live atia ni mumero huyu jamaa amekosa kazi amekasirika sasa ati eroreire ri ru munene wa bururi eroreire ri ati ararakara Niki nikuona riri rigeji ekuria ri haya rigeji eko rigeji emero haya kuhana uko ihurite andu haya ru rigeji no ragito he story ni kwarainagirwo ko ni arathire kwanza kinyarambia kuirwo kiana gia Simba kiana gia Simba haya kiana gia Simba kiana gia Simba ocio arare gicagi kwao tondu mamu wa ithu wako ni wako no imagine ri mutukanio wa Meru na wa gikindi kimathi wa Nyeri riu kiana giki gia Simba ri riu turagicenjirie ritokiretwo kiana gia Simba kiana gia Simba ru kihana Simba biu kirambia gwita murata guo gubai kiana gia Simba gitiretigira kirambia kuga atiriri riu munene wa bururi haria ikarite ni njui arera munini wake wenda kuheire mbeca ngigutuma kareke tumusema twaku tutarakinya utaiguoyo athie tha ici Meru auga hi bro hi sis taiguo na ciacika we yaku yumeriko ni noma si noma hii barabara nitatengeneza fasta fire noma si noma Naga Simba kiramaka mana barafu kebio nyondo ni ciatukire marara ko o magigete kiara giki gia Simba office ane guaroria wanga igiri kiana gia Simba kiroria kio gitu he story ikauga atiriri riu munene wa bururi akoria munini wake na gice ndwanjiri enda ikatake mundu giki kiana gia Simba nigikukira tarore ura gitwikire tha ici taigua kirauga hi bro hi sis gogacika we ukomerete atia cousin kira gia Simba kira one time ithe gitirathire kirauga one time theci cigitagwo cika social media kirathi kirauga hi cousins cigitagwo cika kira kasongo kirathi kirauga kasongo cigitagwo cika we munini wakwa ri ndakone mbio urathire urauga atia noma si noma ndakwira atirire munini wakwa ndiri mbeca ingĩ ndĩraruta atĩ ndagũtũma Meru ũrathire ũramera atĩa nĩndatekeleza hii barabara ni noma si noma Danka akoragwo Mombatha aranjĩra sorry ndigo wene wathũkũmirwo nĩ ritha wa Adrian tathũkũmirwo twĩna mwana ĩngĩhocetie he mwana mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũthaka nawe rĩu kweri Dako kwendete atia he nĩ ndakĩigua we kiana gĩa Simba kũrahanaga ũũ tareke wĩigue nĩ wonaga maũndũ mangĩtarĩkĩra ndurume igua ndirarĩ kuo tareke wĩigue haya Kai. Haya. Ako ni kwao. Une kwa mrata guo. Na quiere ir a my friend. Mimi nataka hii barabara. Faster. Fire. Noma. Kira makamana barafu. Kira tu kauga. Hi bros. Hi sis.
I love you. Oh, kira kira irio na getire na rou. Hi bros. Hi sis. Oi gai. Ai. Ziaza ikoro je chafu muno. Ndigana cio. No ni ajikarite oguo ri. Ndona kiana gia Simba ri. Ndakiwa kiana gia Simba kiambe githie. Egito. Aro maikare na kilimo kiao. Mora ikara kilimo giake. Mora na ikare na kiao. Mora ikare na ki? Na kilimo kiake. Rau ni agithokia kire yakwa ndarumeni yakwa ri. Ngorora na ndarumeni oguo ri. Ndironire mundu agikura magego. Era te kera ke Simba kera igane ku finish kumalo. Eke getire na itheru. Wana menya ile konde to ici. Nire ke ya indo. Ego soka kiugero aguka nayo. Tiro nenda kirutaga. Omenya kirabicana na andu me busy. Amagirwo no gukoma me wira matangana na mundu taru ndu areka. Bara tukoro kwara kio kera ke Simba kio kera choke. Gutire bara kirendo giake. Gutire shakere kiru tumeru. Gutire gitira kiri wira-ini. Giikarite oguo indo. Kere kera ke kauga aguka nayo. Kirokera ke yuria muthi thie ku. Kira wata kinya munene ararakarire ndarathi kanitha ira. Tabo njira cia magego. Riu ni ndarona ndarumeni yakwa wega ri. Ndirona madamu. Mairotu mwiretu wewe na gabiga kega. Akiruta igego. Kai. Aragucia igego na buraithi. Acokara enengera mundu wa nduthire twarwo. Haya. Riu ndirenda kumenya riri kurathi atia. Ngicokia ndarumeni oguo ri. Ndirona murata guo. Kaya rothere nie. Ndi wake mureheta guku. Njorua. Na ndatwirire. Rojo uri mutura hira ni tuhenagia we. Ria twirire ni riekerithia mundu magego. Siyo da uma ni warata kwa. Kumbe murata guo ri. Mamenyana na muiretu, mamenyana na muiretu eho he hahe. Agithamberia wega. Gabiyo. Kaina thina wa body. Gagikwo panel beating. Gakihorio vira. Oka ha bonnet-ini ri. Kiroyego. Akiona ngiriro ti njega. Agimuhathika magego. Na magikara happily ever after. Maikara ri. Ara notice gaka athondekithirie ri. Ni karakenia andu angi na magego make. Kumbiriria muramu wa ABC agecuti ri. Akui kora ruteroko. Ajokire Biblia-ini. Ona mutumia Musamaria na iguande Yesu ni amenyaga kana ile siku kugereire ku niko ire ithano no cio wina keti waku kumbe onake no guo ngako ni urarutirwo ku nake muramu ari kumbe ono uyu ri ti uria wakirikaniro riu kuringana uhoro niwe ni arakiariria arakarite muno ni ongwa gwake ni kimuyongwa gwake na kamatiukaga wega we mayong'yong maya riu rĩrĩa amenyire ndarĩ wika marahĩtania mararumana finally aramwĩra ona korwo nĩtũratigana niĩ magego makwa ndũrathiĩ namo ta makaramwĩtia magego rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo ta bũrũri-inĩ rĩrĩ ũmenyerere kĩrĩa ũhetwo no igego nĩ inya mũrĩa gwĩtie mũndũ nĩ ũkũgĩra wa imagine ũrĩa arathagumia nyama ciene rĩ urero atiriri ni wa boy queeness gathemba you fit in a skirt ndikiraga Thursday riu igego riracokio riu igego ni inya muria gwitia ni no menya riu ekirie atagira ciringi igiri atakirita maya ma guku bara akirigo igego ria goro ni mbeca cigana ni kindu ni ria kindu 3,000
Nĩ ngiri ithatũ nĩ ngũkũ igĩrĩ kwa muramwa. Ndigeno mucere na kiana gĩa Simba no mucine bũrũri. Kiana gĩa Simba kĩrĩ gahe mũndũ ũtanathi kanitha na ũratĩa. Iga kũrĩa ngiri icio.